Ari oguo kajuku ri. Kajuku. Njire no ya kuma wikago mangu. Thiete nginya okuria kaumira flyover. Yes. Weka mani ko uwe. Kandikitwo kwa Musaina. Andu makananagia Suya. Suya. Kogetha gotoma. Andu makananagia Suya. Suya ni ore gutuo. Gatuiro tondu gagithoma ri. Me form 3 haria karegeire thukuru ri. Mwalimu wa thoi ni ori atiriri. Tutajie aina mbili ya wadudu akiuga Suya. Suya na nguha. Agigitiraneria hau. Yes. Yote makananagia Suya. Yo akiwa Thuya. Suya. Yes. Ukira gya kitari. Thutha waci alikuwa na mundu mwana ukithomo ndai nafata na kiori. You see you explore options. Agitwarwo kothi. Yes. Au athika upgrade tagithoma nginya gutwarithia ri. Forklift. Yes. Oh, machine ici cia forklift. Forklift ni ka machine keho kanini no ne karituma na ne khoya murigo murito. Yes. Na tigatengerio no ikarumirira bara ni urakaraga muno. Na ke ogeriga kwaja na ngari cia riu. Ona kuhutia tu kau gako ni na ngari na gatigwo karungie. Yes. Na dereva aigwe tu. Leo ni akiandikitwo ni Musaina uraka mabarabara ma area mau ni ukifana irakwo. Yes. Na reto wiro cio wa gwitwarithagia ke forklift. Rũga forklift ko ya mĩrigo mĩritũ akaromo guo kabatia. Yes. Akaruta gatwara haria no gateithagia nginya ku hoist. Yes. Oguo rĩu Suya ri na ĩkoretwo akĩruta wĩra ũcio na Suya. Yes. No no magete na a serious altercation na the immediate supervisor wake Musaina. Tondu Suya ri akirikia wira ri ni ari bebe yake o haria apaka ka forklift ri ni egira akirikia wira eke handle bebe yake yuka kumutunga hau makijita na moko ni hindi wendo we haria gathuru mundu ushashite gushasha. Yes. Ndio wendo haria ukoragwo especially ukianjia hinyo aria obukagia ndege ni ukorwo we iguru. Yes. Mathia manyitarite moko. Yes. Suya na mundu wake. Yes. Na ni undu wa kumenyera forklift ni akairetu na moko meri hi. Natikaire tukake na mwire munene. Maita mainge mundu akianjia o hasura ri airetu ame atungu matietikira mundu. No, it's true. Mundu akianjia o hasura ri kwaje gucokanĩrĩria mateni saicie na ya stage ndingĩamba ũgwĩtĩkĩra nĩgũkũrega nyambe ondio na karĩa ũkwĩhera irio mwĩna challenges almost similar. Yes. Na nikiona atumĩtwo matũragia atirĩrĩ na thikũ ici tũnjoyaga ũrĩa wanjoyaga tũkĩndĩte nĩ tumenya it would be very detrimental kũmwĩra nĩ wanorire tũgakira tasimamisha rege. It would be serious detriment kũmwĩra ndakuoyaga wĩ wa kilo 48 thaa ici wĩrĩ anjo mũna kuna na ndikuonja kiugo wendo. Leo Suya na njira gake ri makire stage ni ya wendo noga mundu uria o invested na gakoro ena kioneki mundu we in the spirit of the event makiria ri ni Suya. Yes. Muiretu akadrakora tu asetorete na gwiguru kirahanikire kiria kironanirie arari thafarini ria Suya arari nayo. Yes. Suya mo serious na wendo ukira muiretu. Yes. As he realized thutha wa thuthuria ni arekirie kumenya atiriri Agnes ri kairetu akake Angela. Yes. Goka tena kumweterera ri ona muno ti Suya ni kajirie kugia na miario na immediate supervisor wa Suya Musaina. Yes. Na Musaina has made serious headway. Oh atireu Suya now ni mundu divorced.
Materia Suya. Ni moteru. Ajara wake ri. Riwe na Musaina. Yes. No abete kuya kindu gitagwo hiatus. Ajara nake. Thomas Suya ri. Ara confront Musaina ocio. Musaina ra muire. Bring me no nonsense. Bring me nonsense. I beat you kalate. What do you say? I want my daddy. You stole my Ajara. You thief of woman. I saw you. Show me what? Thomas. What are you show me? Come show me now. I will go for you, Logi. Go for me, what? You choose Waka or you choose Angela? I will give an idea called intimidation. They are direct. You need a Murata with and a fair competition from established farms. You choose one. You choose Angela or you choose Waka. I knew the can you read the way. Kabodo akaruka jaginya gothirita ni ajire ukwe munene wa munene ocio ere wofaro amwa what I have come to report climb. What a climb you come report. What a climb. Wong, eto Wong. Wong no mutunyeta muhiki. Wong is no wa mete mehaka. Wong. Steal for me. My human. Human? Oh, human. What are still are you human? No. You see, lady, I rough. Me, my heart of Paragacha because of her. Then Wong, she want to marry my wife. How do you Wong want to marry your wife? Yes. No, that's personal. I don't know how to deal with that. That one I don't know. I'm going to hold on what I'm not yet to kill Berry. What the name of the girl? Angela. Ule maybe Aji. Thomas. Thomas. Very complicated. Very complicated. I don't know what to do. You waka. Go home. Rutavera. Oinoke. Waka. Go home. Make money. Get another woman. I don't show you. Nyari na waige goke yake na munda no anyitanira na Wong kuragiriria kihoto gia Suya ndo na wandikite mundu ri oge kwa ni atujiro muikira ti mutumia ri Reu Wong ri yara ikoni kamani kaina meti othio akiuma kwa offer supervisor akira Thomas! Thomas! You just laugh. Your metal is heating. Your metal is in the career heating. Chumageki. Eriko. You cannot take Angela. Nobody can stop Lege. Shall show you. Here will die someone. Here someone will. I have invested a lot, even buy her shoes, and I have not buy my mother's shoes, and I buy her shoes for Kongi. You cannot come here to milk production with Nigeria, my Zala. Edoki kama na Zala ki. Okay. Suya le.
Toma ri nĩaratuthũrĩte gĩcanjama gĩcagi kĩgima kĩrarugamia mĩhang'o tondũ nĩaramenyire wega kamũcaina gaka getagwo Wong ri rĩu nĩkarakinyire handũ rĩu Wanjĩra wake ri arathamĩra rĩu kũrĩa site kũrĩa maikaraga kũrĩa Wong maikaraga mayakaga nyũmba cia container gũikara kũcia na ihenya rĩu Wanjĩra araikara gũkũ site na tondũ nĩarakĩte research akamenya matiũkĩraga tene ri araikara o akĩrora container ya mundu wake kuria ahikuka kwa Wong hidi mwanero katan amenya te container mararete nino yes aroka ararumia forklift ota mutugo arathia kahangiri terugurwa container Nĩamua gwĩka gĩko amĩoya nĩ wĩra forklift ya heavy duty aramĩoya arathiĩ buti ta 10 na kĩndũ igũrũ Wong maigua mũcuka mena Wanjĩra rĩ macũthĩria ndirica-inĩ rĩ marona matirĩ thĩ nyũmbu marona merĩera-inĩ Toma rĩ ekwarũrũka na container ĩyo nginya handũ rĩu what do you call this a cliff rũgĩka-inĩ handũ hena rũgĩka nĩ aracuria container ĩyo hau yes rĩu itũra rĩ woi Toma tiga kũgera ngero ĩyo handũ wathiĩ njera rĩ yeterai Simon Kibe Adiratigia Toma Oye kila livathi kidogo tuwarie tũrarĩrĩria andũ Yape jokeria pesa ciakwa ni rĩu Wong rĩu kĩa ndirica-inĩ Toma I kill you bada you wala you Alibaba macho no manavio I'm delivering you to the devil when I release this you go devil Araki andũ arerwo atĩrĩrĩ Toma mũtiri waku nĩoka arateirwo nginya mũtiri ũrakĩrĩ kũru arateirwo mũtiri oka Toma leki anegũraga marekererie ndakwĩra ũguo nĩ mũtiri nĩagwathaga mũtiri ndũrĩ ta thoguo ndakwĩra marekererie akone kũmarekereria hau mĩomwe Wanjĩra acomoke Musaina ũcio atigwo hau ndĩmũnyarire Musaina Wong rĩ Toma put it down pulling it down now Musaina marĩ rĩera-inĩ na mona harĩa marĩ rĩ rĩu igacurĩtio ũguo rũgĩka-inĩ rĩu nginya rũgama nginya site caina ciothe iroka hau Toma we give you promotion ina bata na indo cia thĩinĩ toka na indo cia gũthira ndenda Wanjĩra niĩ mwaria na anake airi Musaina menjage Ore ndĩratũma igũrũ ũhoro nĩ arakĩarĩrĩirio nĩ mũtiri arakĩmũigua akĩmũigua tondũ mũtiri ningĩ ndũngĩmũkararia mũgũtiri nĩagũgwatha nake arauga atĩrĩrĩ andũ mehehere na mwakwehera ndĩmang'aũre ĩracoina icio na thigari mehere
mehera eka kindu ito scientific analysis ya space times time times distance arago thakane muhandi break ritho ni riu aronwo kundu wito makongo thika kaiweka tara arakunjuka Leure Hezroni na Gathaiya yes ni marare kuria gicuwaini na ni ria mbere to matikiri mathie matire mathie gicuwaini yes na kwira gwatiriri ni anake kana ni athuri kwira gwatiriri maundu waya gukorwo iwe ndo gukinyaniria kana gukorwo ukihota kumekai no ciana na kurara na guciara na gucirera ri no kuhotirie ukuhotirie maundu manene yes very true eto no ugie mwana akathamaka na akinene hani weka atia ne manene ho nawe ni to no weke umo gio thamaki uri ucio yes na rehe nginya maundu manene family ini yes riu Hezroni ri muru weri ni akimulelete obega yes na mulera wega oguo ri aithuika mwana biashara hondari na chupafu riu ne makenyitanite muru we wa Hezroni na athurio arika riake makaigirira mukoiko wa mukawa gicuwaini beachfront yes near 5-star hotel yes mukawa gicuwaini beachfront ri wa mbere properties ya beachfront ti andu ainge beachfront wa mbere itire raithi na turari uhoro wa beach ina muthanga riu kwi beach cikoragwo nyaigi yes wa mbere tire raithi na ti nyoneki yes ni makaigirire property beachfront kuria gwetagwo Shanzu yes Shanzu is not your average Shanzu ti pirate tikwa kutuvira na tube and the properties around there are not cheap it's a high end area leo ne makinta na thuri ne makihingura mukawa na ne marakete kindu gitao launching ya mukawa ucio na marakira na atiri tondu there are 6 people mabe magite aciari yao ona mona ciana ne ciarathimirwo ni ona maria kirathimo absolutely na maragikirwo ndege yes maguthi na rwige marekeiwo njambo njeti yes ndio alayo kama ingete hane ya party nayo JKIA yes ayo ngojeni hapo yes holding no ndege kibodire ngindo andore mathere maigira ndege ri ni gutangatha nginya haria aria mekubodi mbere ni aria akuru probably the ones who are not feeling very well and the ones with the infants na wale wajawazito na turao na maroraga ujauzito uroneka tiole huyo no mwene visible expectation yes Hezroni na ngate yuto na maikiti to miakari marakiro ni marayangi kwanza kuamkiana na ndege ni ya kwanza ndio ni kama umenjua sisi tuna sana sisi sana ni tulaga kwetu ni maeneo hiyo ya tulaga kule kunaitwa Mulungalu baki sasa karibuni maigira ndege ya Gathaiya leo kona nginya mori iria ciatonyita ogeni yes kiatumia maikaela kuthutha nindira ugire atikahe ite imwe na ithuĩ ni na turiganie mariganie mathiera kuria thutha ya chironi ndona matu ai tika MIA Moi International Airport mambatha yes kwa na kindu gitagwo
to airport transfer. Yes. Leko yo airport gutwara mukawa. Yes. Kuria maragithiaga. Iyo. Marage ikaranga ku thiko igire ithatu. Mae to 1 week. No riu Hesron na gatiyo maiguona ri. Marauga matingihota gutiga ng'ombe kiumia. No twende muno no riu kumagara wiki na nona tumagana na maitogua ri. Mucie maundu ni mekuhingicana. Na mundu ya twasiga mucio ucio ne macharia. Na ni moyo ucio akunda yake riu. Leo kwa mwana wa tatu nigetha macoke kuinduka wa kanari. Marauga to ni maigua macumbiri. Manga indua maingira ke macumbi. Macware nguma murungaru. Ndio. Atumia marauga ya ndigethi mai ni mau. Yes. We ndio maraihuria to ni magutha mundu white cap inya. Nera maduraivu. Yes. Marake heo manyatha. To ni andu akuraguri. Mahana riu tuthura kutwikirite manyatha. Ase yora wandangiruta shati. Yendi wikara huko itale nguona kuno kwena ziana. Yona ile tu ali haya Zoroni ni alaga kaba kumagala kaba maondo tamana ndonge mona kone gwitu haya niyo maina ilo mwale wada hapa. Aviage tero ndu ni mararo ya ndo marathiage. Ena mudru ohiro wira wako kumarora. Yes. Maina na tere kali agire tigataru. Ilo to borto tika go hau beach ne. To go ne mayo ogwo. To re hagi ando. Maina na tere jodi hali azone kaboti kau. Yes. No dio ke dikagereria mai we ateyo. Makinya maruto cho okay. Die. Maru mare mega chapa. Bego dai igoro tu igwa na idwe. To choke kindogo. Nika drink karani. Bata igoro. Ile ndo kuona leo. Ni maigira America hu. Ale kole tu manazi moto chamuru kamwe. Yes. Leo Gathaiya le. Na orokiwa akare. Na ni positiveness le. Na johiera emwere. Aja kuihinya tuindo ha. Kuihinya. Ai nyogo raigwa. Alurumia nyamu. Toko ruruma. Ira rurumia na rakura na million. Kayo yo come tarefa. Now. Nyamushuka ore mwekira me okudete. Ngai. Doni. Magana kenda kwa yanyole tonaga. Inya. Eroge agashiko. Akuhewe mundioro iguru. Neradi na kuria marikeire. Gathaiya ekatinyeje. Oyo what? No, riena muyo. Ke gwate na ageria. Ine. Tanola ya duda tuoneke na thenyo monera azueria. Eso ni alaga. Oi. Tuayo lo kuonye mal. Kule uno tu maide ani neve. Termina. Tu quería comer haria me. Me te la quería. Me da una cona hoy. Mea Olivia Munyonyo mugima. Kwago to itero la tarisisi. Nyamura ke die. Reke donge. Maya na tere. Ateyo.
tigana nayo nä kå hå thä ire kwarä kå rathe tå gathire na maä tejirä ro ritå rä nä taricici nyamå thiä ma reke athuri mamake tiga gå ikanina hau igå rå ikarä ra karaä arä ko tene kathä ningä okorwo nä wekire gacanci kanini rä no ä rä kinya handå ethira irå ri ĩrĩthirĩ na India ĩgĩthira irå ri tå gå kå rwo Mumbai niwona nginya nä twatiga kuona nyoni akå rä a beach front rä arä a matigirwo kå u rä gathuri maratigä te hau karauga atä rä nyango marite rä iria nä rä rä må ng'aro wa andå nä kå gucio meka atä a magucio ura irimu na må ciä na mwä anake irima matibatarainio aya matingä coka iragithira kwa bahati njega ri nyamå icio nacio tondå cia biacara ihana nduthi itiäkäragwo itangi nganyua buru tangi kararenga kahora haha tå rä rä u ndå karie wanä rä ire tondå gå kå nä kuo gå koragwo nyamå ngume njiguaga rä akä ria rä mwe nä enyå raga gatarå ngecirä ria haha nä ho njona mereirio acokire kå honokio nä Coast Guard nä gå kä rä thigari cia maä-inä kä mbwe ratå mwo very fast Coast Guard maroka na kaboti karĩa kao na makuod bike nĩ magire tondũ makĩrana atĩrĩrĩ geria gwetha toro kaba tuobanĩrio tũrĩa hurũku wokinya Sayuni wĩ toro gwĩtiragia na ica violence ĩrĩa yaku gatĩiyo ndiuma na ũru niĩ monjire o kũmonja gĩkũndũ gũkũ gũtiakira gũkũ no ngiuga mbude ngĩiguĩka handũ nĩ kũthĩire twĩ Mesopotamia na manya rĩu tũtirĩ highway-inĩ ya maĩ tokorwo nĩ highway nĩ tũngĩrona meri ici nene twĩ maĩ-inĩ gĩcagi gĩtarĩ ngari aikara maĩ-inĩ gakiuga ngai ĩyo nĩ huĩrũ rĩu rĩ Tobia yes Tobia to ayo gwetagwo Tobias yes ani Tobias itiga rĩu ũcio rĩ njũĩ ũrĩa wĩtagwo Tobias Richard Gokoto narĩ mũthekania ona arĩ okuo no mũthekania rĩu Tobia rĩ nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Ngũrika yes Ngũrika nĩ Naikuru ĩya njĩra yaranetio thio wambatĩte ũguo yes na ũngĩhĩtũka njĩra ĩyo nĩ ũcoka ũkaumĩrĩra is it Kalao Kalao a smooth road with intertwining tires. Very beautiful drive. Yes, with interlocking spars. Farere you know gwa. You know gwa. Leo Tobia no akundu kou. Na Tobia na keri ni arĩa metagwo marodi. Ti marodi ke bia ke mitaratara. You know there are people who have procedures. They are very procedural. Yes. Na ni arĩa gwĩkĩrwo rĩ. Waya cia magego nĩ ciana ciake.
Nigetha ki atigia kungethia niwe hendu mayo mathia morite magego macokio raini iria cikianagwo ni ndagitari irungu wa Shine Dental and they are not cheap. Itire raisi. Yes. Chitagwo braces. Yes. Dental braces. I think they are called that. I stand corrected. Ciekiragwo na riu mundu ekirwo ri ni thia ikigathagwo oria karacokia magego raini gakagatha gathu kuri tuthubana nako gakagatha magego. Yes. Macokia raini. Magacoka raini nigetha mundu hotae gutumia. It is not cheap. Riu jara ciake nicio cironire riu kaundu kau ri karamutindika muno nginya ka affect. You see the teeth will affect the way you speak or talk. And because you talk while speaking, you don't speak while talking. The way you talk. Riu ni akoretwo no tungatwo cio na legitari wake ni muhindi ukoragwo haria UTC tondu ni akiuririo ni ciana akiuga wenderenda gutwaro mathibitari maya mathiaga ndakwenda mathibitari maya high end ni ari legitari ure wa muthondeka magego na niwe wa mukuraga na akoragwo UTC muhindi muhindi ucio uriori akiuga services icio ni agikoragwo nacio so no agike atia no akimurigite. Yes. Riu ni arayukite Nairobi kugathwo Reta thigigi no namwe kwa na thigigi na thigigi ikara muno ikenge ciatuika loose ndecokagiririo ikenge ikanyitio na thigigi kagathwo. Yes. Riu ni agite gucokanirio ogete oguo ri thutha wa appointment ya gathagathwo ri arakiuga ikinya riu mundu uterega Nairobi ni ndagacera cera ona gutuika Tobia nake ri ti muceri wa Nairobi ya rugongo ni akienda ndagitio mundu ukoragwo na gatuka ka matairi uguo we ndarigitwo ni Nairobi. Yes. Handu oi mundu we gatuka ngenyua gathota ani mundu wa rugongo rwa kwao athuri tacio matinigago ni mundu take mari igire ithatu. Yes. Acoke igire ciako cia Naikuru. Yes. Arakiuga thi haria St Peter kuria gwa kanju kuria ngari itwaragwo ciahurwo kirambi ndu ni ho mama twaraga. Yes. Haria St Peter eto Clever kana Clever Peter Clever. Yes. Hau haka he mundu wakwa hau. Yes. Akemugeithie nigetha aunange itha na aria kinyira ngurika gutukangite nigenda kuona utacoka ten matigecirie nyuma hana ikuru mamenye nyuma gicuka. Yes. Dukandukerwo ndingiamba kuingira tha ici ni orio okete gicuka ningo coke tha 10 na nguku ona no wiro gatwire. Yes. Athiagite oguo ri andu aya mendagia indo barabara ri the hookers aya meariro and what have you araigua mugambo we hau very familiar. Yes. No curiosity araigua lekiaro mundu ucio raria hau no. Yes. Agithi kurora oguo ri arona mundu we hau ena mimera na ma solution yekari mari gitari mana matiukani ro via rugongo aba kaiya meng'eithi akaiga ngori kũma ena kĩruma irotu ngacoka ukana kanyamũ kĩo getagwo rosemary akangĩ getagwo minti na ndavivi etu mĩmera acote na gacokania kĩraũndi hau akamũnithia ũrĩa ici rĩ wĩna ici henda otakahũthĩra. Yes. Ũrĩa gũteithia mwĩrĩ mnaona hapa ni dawa kali sana husaidia sana HBP. Hii ni dawa ambayo mfalme mmoja wa Portugal aliweza kuitumia mwezi moja na magonjwa yake yote yakakwisha. Hii mnaona hapa ukiweza kushemsha ushamshe na mti wake ule umebaki utumie kama mswaki, inasaidia sana mambo ya dental formula, inasaidia gum disease. Mama sasa milimota hii naona gum disease, hypertension mati yako hypertension kukibia damu na wadudu wa tumbo. Unasikiaga
wanaogoreka kwa tibu, hao wanamalizwa na hii mmea. Sana sana huu mmea haumei sana mahali kokote. Huu niliung'oa mahali kunaitwa Kapsabet. Na kwa sababu siku ya leo sitaki niwakimbishe, dawa hii ambayo nimetengeneza na mmea huu ndiyo hii kashupa kamoja. Huwa ukienda pale movie house huwa tunauza 1,000, lakini kwa sababu umekuja kwa manufacturer mwenyewe kigada ndio kiralia. Leo nitakufanyia 200. Mhudumu wangu atakuja akiwasugusia, wewe uache kuumagwa na kisha. Hizo ni dalili za hypertension. Ukiingia kwa matatu kila wakati, baada ya matatu kupigwa breki moja umesinzia, hizo ni dalili za kitu kinaitwa coronary heart disease. Topia ali alona wega. Ole ali nekagere kawa paritha. Na shukuru na gathi yake tondu karegeire vo. Na kagere ka maritha ri nigetha kore nguri kari kare ka broker na niko ire ng'ombe ya Tobia eja wirorete gutuika ng'ombe gikamu kagitwara na ikuna mbeca icio ritho na riu Tobia akiuga hayawi huwa yeah ndamukora gicuka. Yes. Tobia aramwita Kamarida. Mzee huyu ambaye ako na waya kwa meno ndio aramumenya. Mpelekea solution yake. Hivi ngoma. Kamarida kaona na negori oyo ne Tobia na ngiago tivuka alera assistant wake nitaomba pharmacist wangu aendelee kueleza kidogo niongee na huyu mgonjwa. Nani mgonjwa? Mariona waya magego. Tobia atifure. Hapa hakuna daktari, mnadanganywa. Hiyo mimea mnaabiliwa ni dawa ni ya sugula. Dabibi naponesha nini na makuno. Mnadanganywa. Ni wa kwetu na hakusoma. Daktari gani? Daktari ya nini? Kama lidado dekete anduku. Yeye mwenyewe huwa anagonjeka mapupa. Mahoha. Na ponagi. Hakuna daktari hapa. Wewe ukilao dikiaje kwa. Wewe unadanganya sisi. Kuenda kabisa. Ati unasema hypertension. Peleka hiyo ukrimino huko kwenyu. Umesema ni wapi? Kamari dari. Mutudi Tobia nyakida. Baba une pesa siang moria kwa ogwe han. Oyo gakoya ni andu ha wele getari. Wa mirengo lika oke urage andu goku na memera. Baba alo meire. Ni urathukia riu. Ni urathukia. Ira otigorera andu ha atenda getari bandu. Atenda ira ndio muombi. Aboge ya moko arahurira thimu o inspector cio wa kanju aroka kuona okana ihenya ndi na mukora kirao dine murogi ate daktari
Shutipu huyo pia kuna maumivu ya hasira. Umesema ni daktari. Tenda getari. Uroga koya ni andu hana mambo imwe kuithia. Ya mokori de haho theru. Tokeigwa ori ro theru. Nione ng'ombe. Nione mod. Ng'ombe yakwa. Hana chance nawe hapa. Mara yeye mathiete gwaka njona ndagĩtarĩ ri. Aona rĩu kiraũri nakĩo nĩ kĩanjire gũtuĩka agitated. Na nĩ arĩ ma client customer mokangaga. Arona kama wĩra wa mbio hingo. Na nĩ ambire kũinga branch yo rĩu arenderia kũrĩa gwĩtagwo rĩ. Haha wagera ndaraca-inĩ ũgĩthiĩ gũthomithia mũrutwo ũmwe. Lewis. Radimawe. Ũyũ nĩkuo rĩu kiriniki yake rĩ. Ha nĩ ararũgĩirwo.